Riri thirikari ya Kenya Kwanza thiĩte na mbere kũgeria gũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani wa UHC. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President William RUTO gũthũrima mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtarĩirie mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra mũbango ũyũ. Arĩ hamwe na ndũgamano gatagatĩ ka maabitha nene ministry-inĩ ya ũrigitani. Kwaga namba njiganu ya arigitani bũrũri-inĩ hamwe na mangĩ ta gũkorwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa kĩoneki gĩkĩ. We are in this mess not because we don't know the solution. We are in this mess not because we do not have the capacity in this country to sort it out. In fact, if there is one country in Africa that should not be looking outside for expertise, it is Kenya. We have it all. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno PROF.KHAMA erire kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ atĩ andĩki a karua ĩrĩa ministry ya ũrigitani na matiaranagĩria ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũthararia ũruti wĩra wa mũingĩ gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ ũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũmũrĩkwo wega nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. And we have allowed this sector to rot from inside. This sector is rotten inside and is deliberately done so. So the reason for our coming to talk to you is this. What we are seeing here, and I'm sparing you from this until we meet in that place, is that there is a moral imperative here for us to get this sector right. And even sometimes you look at the various sagas and departments in the ministry, you ask yourself who is actually supposed to head which agency. Kamĩtĩ ĩno yamũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William RUTO mweri wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku nĩguo gũthuthuria mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Ĩhithũrĩtie atĩ bũrũri ndũkoragwo na rekondi cia kuonania namba ya arigitani bũrũri-inĩ. Manathi na aruti wĩra angĩ rũhonge-inĩ rũrũ gũkũ imwe cia rekondi iria makoragwo nacio ikoragwo irĩ cia rũhonge rwa USAID. So I'm going to request that even as you focus attention to SHA, SHA is a secondary thing to human resource. Please give more attention to human resource. If we fix this and we get the integrity in place, we get accountability in place, we get the communication and the coordination in place, then SHA will work. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mĩgomo ya arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers hamwe na angĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Aingĩ makĩenda gwĩkĩranĩra ngirimiti cia gũcokereria mawĩra-inĩ nĩcio CBA na thirikari. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga imwe cia ngirimiti ici itikoragwo na ũtheri kana umũkanu ũrĩa ibatiĩ gũkinyanĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.